nimarahitiria counties muno to nimagirirwo kuonania ogima na magicira mamenye ati andu nio marihaga igoti igoti ritirihagwo ni mahuti ritirihagwo ni nyamu cia githaka ritirihagwo ni konemwe igoti ririhagwo ni andu uguo magitua cira wa kugaya bia magae bia kuringana na uingi wa andu nigetha tucokeria andu guo kuguo niguo thirikari icokagia guoko no tutingiuga bia itwaragwo ukaigua ati kundu kumwe mwana umwe araheo ngiri magana matatu ma mirongo itano ngiri magana matatu ma mirongo itano basari na ta guku gwitu mwena wa rari na rimuru ukaigua ati tuheanite nyingi muno ni ngiri ithano na ithuothe turacagwo ni thirikari imwe hau hatirĩ na fairness kwanja kĩndũ kĩrĩa ndĩronire kĩũru mũno nĩ atĩ ngayũkano ĩyo nĩ ĩrarehwo nĩ maũndũ ma 2022 andũ magatiga gũcira ũhoro wa rũrĩrĩ magacira ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ na makaria maũndũ marĩa we mũndũ ũcio angĩenda kũigua na maũndũ mau matiratũteithia reke njuge rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩ mũmaku tondũ senate ĩrĩa tũreciragia ĩna ũingĩ wa andũ arĩa mena andũ aingĩ mareciria ũhoro wa andũ arĩa matarĩ aingĩ na mageciria ũhoro wa matũra matarĩ na andũ nĩo marutaga mbia from all the way from Nyanza oke Mount Kenya uthiĩ Western uthiĩ Rift Valley nĩkuo kwĩna ũingĩ mũno wa andũ na nĩkuo senators njuge nĩ more than 50% na nĩ magĩrĩire mahĩtũkie watho wa Wanjikũ na ihenya tondũ Wanjikũ nĩwe ũrutaga mbia cia igoti o ũrĩa ũraruta mbia nyingĩ noguo wagĩrĩire gũcokererwo nĩ igoti rĩingĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere na ũkũria wa kũndũ gwaku no ndũngĩrutĩra mbeca gĩthaka kana werũ tondũ werũ ndũrutaga mbia koguo ona hatirĩ hĩndĩ mũngĩgĩteithĩka na mbeca ciĩtagwo equalization fund mũcoke ningĩ mũgĩteithĩka na iria cigayanagio ma kaunti mothe senator matitiratũtwara wega na nĩ ndĩramaka mũno ũngĩona nginya masenator ta ma Nairobi makiuga atĩ mekwenda one man one kilometer na tũraigua one man one shilling hagĩte na kaũndũ keho ngwĩciria o mũndũ nĩ arageria gũthaka ũteti na andũ akwao na nĩ marageria kuonania nũ wĩna hinya gũkĩra ũngĩ na ndĩrehoka atĩ magĩkinya kiumia gĩũku nĩ megũkorwo makĩiguithania tondũ ũrĩa ndĩramakire nĩ kuona nginya Anyanza na nĩkuo kwĩna andũ aingĩ mũno nĩo mahinyĩrĩirie gũtirĩ na ũingĩ wa mbeca onao no marakorwo matekuga atĩ ũingĩ wa andũ nĩguo ũrabatarania mũno andũ arĩa tũthurĩte thĩinĩ wa mbunge ya senate nĩ marahĩtĩria mwananchi wa kawaida nĩ ũndũ wa gũkorwo counties citũ nĩ igũkinya handũ irũgame nĩ gũkorwo atĩ mbeca itirahota kũmakinyĩra kana mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩgayo nĩ maremetwo nĩ kũiguithania koguo tũrenda kũria senate maikare thĩ na maiguithanie no harĩ maũndũ merĩ ingĩenda kũgweta atĩ formula ĩrĩa ĩratũmĩkaga tene thĩinĩ wa kũgaya mbeca iria irathiĩ kũrĩ counties formula ĩyo yokire thutha wa gũthondeka katiba ya 2010 na harĩ maiguithanio marĩa marĩ ho na tũkoretwo tũgĩthiĩ nayo na ũma nĩ atĩ ona katiba rĩrĩa twathondekaga nĩ twaugĩte atĩ thutha wa kahinda kanini nĩ gũkwenda katiba ĩno yonekane harĩa ĩratũtwarithia wega harĩa ĩtarathiĩ wega tũthiĩ tũkĩreke mbicaga tũgĩthondekaga na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire senate tũkiugaga senate ĩna thĩna rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna makĩria nĩ atĩrĩrĩ kwĩna ciaca cingĩrĩtio na ndĩrenda kũrũgama ũũ tondũ nĩ tuonete maũndũ marĩa mathiĩte na mbere thĩinĩ wa national assembly andũ arĩa marathiĩ thĩinĩ wa senate atĩ mũtongoria ũthurĩtwo nĩ andũ ndararekwo hakiri ciake arute wĩra kũringana na ũrĩa we oya kĩ make decisions koguo naona senate harĩa makinyĩte rĩ nĩ gũkorwo mareherwo formula no wenyewe matirarekwo ta atongoria mũndũ aikare thĩ na ahote kũheana woni wakwa nĩ ũyũ woni wakwa nĩ ũyũ nĩ formula yauma na kũndũ kũngĩ na kũu ũguo na nĩcio ciaca ici mũrona ithiĩte either towards 2022 atĩ senate ndĩra work as senate matira work independently kwĩna interference kuma kũrĩ executive na nĩ ĩrageria kũpush the formula through